Arĩmi aingĩ matũraga metungumanagia mĩgũnda-inĩ yao makĩrĩma kahũa karĩa gatamaheaga magetha maingĩ na macũngĩrĩrio wĩra wao gatuĩka wa tũhũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata kahũa bũrũri-inĩ nĩruo New KPCU gũka na mũbango wa kũhe arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Tukauga nĩ twakena nĩguo thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩa gũteithia mũrĩmi tondũ rĩu magetha maitũ production itũ nĩ kuongerereka. Tondũ nĩrarora kahũa gaka ndĩrona nĩ Royal grafted. Thothaitĩ ya Gatagũa mwena wa Kĩharũ nĩyo ya mbere kaunti-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa arĩmi ayo 1,000 o mũrĩmi amũkĩrĩte mĩngũrwa 30 ĩrĩa mahetwo matekũrĩhio. Kahũa gaka nĩ ga kĩrĩu na gatanyĩtwo gũkorwo na magetha maingĩ na oho gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa Nahason Chege mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno aratarĩria. Mĩngũrwa ĩrĩa twaheo thutha wa mĩaka 3 tondũ tũra-expect kahũa kau nĩ tũgũkarũmĩrĩra nĩ tondũ twamera tũkũrũmĩrĩra kahũa kau kinya mĩaka 2. Mwaka wa 3 tũra-expect o kĩhũa kĩrĩa mũrĩmi athi kũhanda nĩ gĩkamũhe kilo 30 na kwoguo gĩthĩi gĩkĩ gitũ gĩa Gatagũa harĩ kilo iria tũtuaga nĩ tũkongerera kilo ingĩ 400,000 kwoguo tũgakorwo tũgĩtua kilo 800,000 kuma harĩa tũrĩ na cingĩrĩhwo na igana nĩ kuonania tũgakorwo tũkĩongerera makĩria ma milioni 40 thĩinĩ wa iria tuonaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Arĩmi aya morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere gũteithĩka. Kana ithuĩ twĩ kĩama wona akorwo nĩ kahũa twendia kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ endia tugakorwo twĩna baya tukago direct tukendia kahũa direct tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũbeki mbeca nyingĩ no rĩu ũhoro ũyũ wa mburũka haha gatagatĩ-inĩ ũcio nĩguo ũrehaga thĩna. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũru mũno nĩ gũtuĩkĩte atĩ kahũa atĩ nĩ gũgũtuĩka atĩ mũndũ nĩ arĩrĩhagwo na thimũ. Rĩu gũtuĩka kahũa nĩ gekũrĩhwo na thimũ nĩ kuonania rĩu nĩ society cioragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũa Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.